Acirithania mũgwanja a igoti itũgĩru bũrũri-inĩ nĩo marĩ na uge wa mũthia harĩ mũtaratara ũyũ wa gũcenjia gatiba ũrĩa wateanĩirio nĩ igoti inene na igoti rĩa gũcokia cira riko. Acirithania acio mahocetie matua mao harĩ maũndũ mũgwanja, atandatũ ao tiga Ibrahim Mohamed makĩiguithanĩria atĩ gũtirĩ gacunjĩ ga gatiba gatangĩcenjio ona mũthingi wayo, bata nĩ kũrũmĩrĩra watho. The basic structure and doctrine and the four sequential steps for amendment as prescribed by the High Court and the majority of the Court of Appeal are not applicable in Kenya under the Constitution. Acirithania atandatũ magĩtĩkanĩria atĩ President ndangĩambĩka mĩhang'o ya gũcenjia gatiba, makiuga ũcenjia wa gatiba na mũhĩrĩga ũyũ ũbatiĩ gũterebwo nĩ mũingĩ na njĩra ĩyo ĩngĩ nĩ ya mbunge. The President cannot initiate the process by collecting 1 million signatures and crafting an amendment bill and then retire to await the same bill under Articles 257(9) and assent to it as President. The President actually did initiate the proposed constitutional amendments. The President cannot directly initiate changes or amendments to the Constitution. Othe mũgwanja nĩ maiguithanĩirie atĩ BBI kũiyũkia wĩra wa gũtura na kũgaya icigo cia ũmbunge ndwathingatithirie kuoya woni wa mũingĩ ta ũrĩa gatiba yathanĩte. Acirithania acio makĩiguithanĩria atĩ President ndangĩthitangwo arĩ wa ofici nĩ ũndũ wa ciĩko ciake kana gũtĩĩra, makiuga ũngĩenda gũthitanga President no ũthitangire mũnene wa watho. One may ask what recourse is available to a party who is aggrieved by the presidential actions or omissions that grossly violates the Constitution and is outside its constitutional function. And Article 145 provides any member of the National Assembly, supported with at least 1/3 of members, the ability to move a motion of impeachment. Oho magĩtĩkanĩria atĩ IEBC ndĩabatiĩ kũũria ene BBI kana nĩ moete woni wa mũingĩ magĩtwara irore cia BBI, na makaiguithanĩria atĩ woni wa mũingĩ nĩ woirwo hĩndĩ ya gũthondeka ndereti ya BBI. Acirithania Philomena Mwilu, Ibrahim Mohamed na Smoking Wanjala makiuga woni ũcio ndwoirwo. Find that by the time the process was stopped by the High Court, the public participation undertaken was not sufficient, reasonable or meaningful. Acirithania atandatũ tiga Ibrahim makiuga IEBC ĩrĩ na makomishona atatũ marĩ aiganu kĩwatho. The IEBC was properly constituted, quorate and competent to carry out all its constitutional and statutory duties. No Ibrahim akauga atĩ gatiba ĩgĩtĩkĩria makomishona atatũ, watho wa IEBC wĩtĩkĩrĩtie atano, akiuga watho ũcio nĩguo warutithagia gatiba wĩra na ũguo ũbatiĩ kũrũmĩrĩrwo ũguo, na marĩ hamwe o tiga Njoki Ndung'u makaiguithanĩria atĩ ũrĩa ciũria cia kura ya mawoni cingĩkorio ndwabatiĩ gũtindanĩrwo naguo tondũ bũrũri ndwakinyĩte gũtabania kura ya mawoni ya BBI. Njoki akiuga ona kũrwo bũrũri nĩ wakinyĩte hau, kĩũria kĩngĩarĩ o kĩmwe tu, tiga tu kũheana itua rĩa cira ũrĩa ũkinyĩtio gĩkĩro-inĩ kĩa igoti rĩrĩ. Kwa mũhano ta cira ũyũ wa BBI, igoti rĩrĩ itũgĩru bũrũri-inĩ, matua marĩo no mahũthĩkaga kũhe bũrũri mwerekera wa ũkinyanĩria wa gatiba o hamwe na wa mwathanĩre. Handũ-inĩ ha Inooro TV kuma igoti-inĩ itũgĩru gũkũ Nairobi, njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina.